Asante. Samueli wa mbere 16:13. Samueli agĩkĩoya maguta ma mĩtamaiyũ. Samueli akĩoya maguta ma mĩtamaiyũ agĩitĩrĩria Daudi mũtwe arĩ o hau mbere ya ariũ a nyina. Agĩitĩrĩria mũndũ wĩtwo Daudi mũtwe mbere ya ariũ a nyina. Ihinda-inĩ o rĩu Daudi akĩiyũrwo nĩ Roho wa Mwathani na agĩikara nake kuma mũthenya ũcio. Nake Samueli agĩcoka Rama. Samueli agĩkĩoya maguta ma mĩtamaiyũ agĩitĩrĩria Daudi. Samueli akĩoya maguta ma mĩtamaiyũ agĩitĩrĩria Daudi. Pastor John oya maguta ma mĩtamaiyũ aitĩrĩria mũndũ wĩtwo Danieli Mũinũrĩ gatũtũkumania mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Endelea tu. Mũitĩrĩria mũtwe arĩ o hau mbere ya ariũ a nyina. Akĩmũitĩrĩria mbere ya ariũ a nyina kũrĩa mothe maromanĩte thĩinĩ wa launch ĩno. Ihinda o rĩu Daudi akĩiyũrwo nĩ Roho wa Mwathani. Ihinda o rĩu Daudi akĩiyũrwo nĩ Roho wa Mwathani. Na agĩikara nake kuma mũthenya ũcio. Na agĩikara nake kuma mũthenya ũcio. Nake Samueli agĩgĩcoka Rama. Patia Bwana makofi. Amen. Samueli, Danieli Mũinũrĩ, nimekutia mafuta kuanzia siku ya leo. Roho wa Jehova atembee pamoja na wewe, na kuanzia siku ya leo akuheshimishe na upite mipaka ya mataifa na upate ufunuo wa Roho wa Jehova. Kuanzia siku ya leo nimekubariki mwanangu, nimekubariki. Kuanzia siku ya leo uwe mtu wa kuheshimika na mtu mkubwa katika jina la Yesu Kristo. Patia Bwana makofi mazuri. And now with the power and authority that has been given to me by God, I do now declare and decree it is official that we have been loud. Kirogona kiagere shangwe na vigelegele kwa Bwana, shangwe na vigelegele kwa Bwana. May God bless you. Bwana amekubariki.